Andu acio tukohota kuma facilitate turi wafi tukohota kuma facilitate na mbeca kura mito yothe mathi kuhanda kwao micii na nigetha na ithuĩ bũrũri witũ wothe wa Nyĩrĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ tũgĩe na mĩtĩ mĩingĩ mũno makiria o kwa mũndũ kuhanda mĩtĩ tondu tũngĩhanda mĩtĩ rĩ nĩtũkũnina mathĩna maingĩ tondũ nĩtũkoragwo na mathĩna ma climate change na climate change yoka rĩ affectaga mũrĩmi wothe ũkona atĩ onokorwo nĩ arĩa rĩngĩ marahanda mũndũ arahanda irio ciamera cigacoka cikoma tondũ kwĩna drought. Tuguku andũ aya matemaga mĩtĩ nĩtũmera magerie mũno mũndũ angĩtema mũtĩ ũmwe akahanda ĩtatũ at least nigetha tũhote gũthondeka rĩera. Tũngĩtuka twatema mĩtĩ gũkũ nĩtũkona jangwa andũ mathi makĩnyitana in groups nigetha ma empower mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha mũndũ atarĩ na hinya wa kũgũra mĩtĩ mĩingĩ akateithio nĩ arĩa angĩ makahota kũgũra mĩtĩ na nĩtũkũhota kwa shift recover ona to thirikari ĩrenda ona ithuĩ twĩthondekere rĩera ritũ.